Gathe karia tware nako gakihura uyu he abonyitirere hau nikia tuthie kahora we no wamenyire mutumia waku ni ahika ndamenyire ruga magari ruga wikara muno ndo ndari kurure muze kana taenda kuhura no ni ndiamwikiria na nguri ona imwe no ni agutandikire ndandike no ti muno no menya na nije makamenya na nije kuhingia tauri ndutete ta ikundu no ahingagira no kinya ingehingia bangeninga haha no hingeire ruta no ni akuhurire makofi aho ni makofi no ndia curu ikana nake no ikokire gucoka ura mwana ura kimwira acoke koba ho wao njuri atiriri uyu akihuro ni uramuona ni ndiramuona ni uramuriria ndo riu ri ndingiahotire kwaria ndaugire maroe kegatandikwo tondu ndaingera hau ni ende nguthukio horo ngehera kia ambe aheo discipline ngehera mwana itu ni ugutandikwo ndahuri no ra mwana uria o muthenya ungi ni gumokire acha ni ario bana acha nikiekite ario bana muthuri uyu wakwa ri wa mbere arari muru ndukamuone kahora uguo uramuona kone muhiju acha ndukamuone kahora no ndilwaga atigirira nyumba ndirika mutu wene tomoka ndathie wiki ino guthie ku ni arakwira ni kwarathie imwenja nike nguririe kiuria njuriria we urathie yako ku wiki imwe urathiaga gatatuhe thi gwikara handu ngakara handu ngeciria ndeciria atiagathie handu nigetha wicirie ki ndeciria ona mbeca cikuoneka wiciria mbeca cikuoneka tondu ikara handi gweciria tondu ikara hau gwikara ma stress kamutu gutire ciana ni ikujite kindu gia kuria gikaba gikeherete uguthie gukoma ku urathie gukoma turi kwera no uyu netikirika ena kirembo uyu ena kiho ena kiho etagwo atia ritwa riaku ria gikurino ni riku Johana Johana ewe ritwa riaku ni riku Miriam Miriam riu njuri atiriri riu wero ni waheano guguthia atia riu hau niho process ya mberirie angikineo ngero marwa tondu riu gitu tutikihikanagia tute marwa maki marwa riu tari ingi unginyenda ri uguthi kwe mutungatiri akwandikira marwa makurania uthie wethe wona ri ugacokia marwa nigetha uge ni wona kiuga ngikiuga ndengukiuga sorry ukiuga ni sorry nake tondu ni akinyendete ri akitera karibu tena ngigicoka mucii uguo bare gikinya mwico ikayurekagira na ihenya atia we nawe ni Johana ni Johana ndakona maundu maingi ni mubatithania Thank you ndakugeithia murori wakwa wacoke kunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi nimeko wako ni tunamboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gikana kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira nije tongu wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigura nyamukire mwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a iki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu kundu gwitagwo Maragwa B tugagucokeria ngatho cia manyano twakunyita ugeni thiini wa itura nigetha witikire kunyitani hamwe na ithuĩ thiini wa maundu maria mothe tukorwo twi hamwe nao ni mwira witu ni guthii cagi-ini gukorwo tugicera ngurani na tukorwo tukimenya ng'ano ngurani cia muturire na tute gukorwo tukihutia miture andu turia kungiotekana tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo wanyu heno ndukuga nigetha twambiririe tukinyitwo ugeni na twarikia kunyitwo ugeni tucoke tukihoe tunyite ugeni mathani agoco ngai akumio hama ni twanjitagwo Rucia Njeri wa Irungu na guku ni kuo mucii ndamunyita ugeni muigue mukaribu sana na ngai arongire murathima na muturirie kiwendo ucio naguo amen ya murathima tuhoithia nyina hoya wa John na John yuke haiko ni kuhoithia ukioro haha good hamarĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Nyambura wa Maina na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna ageni itũra-inĩ rĩrĩ tũtirĩ tuona ũndũ ũrĩngĩ nĩ twera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo koguo gwakwa nĩ mwena ũngĩ wa haha Kĩanda Wambũni nĩ mũrata
akuhĩtie gwĩkwo anjĩtaga mamu. Ngacokeria Ngai ngatho tondũ angorire rũcinĩ na akĩnjĩra ĩna ndakiuga nĩngũka nĩ tũkorwo tũnyitanĩire hamwe nake. Na nĩ ũndũ ũcio reke twambe tũhoe nĩgetha twambĩre maũndũ macio mangĩ. Nĩ njũmũkĩte na irathimo nyingĩ mũno, Ngai aromũrathima nginya mũthuri wa itũũra nginya mũnene na aciari aya othe nĩ aitũ. Koguo rekei tũhoe. Okay. Awa nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Mwana na Roho Mũtheru, nĩ twoka mbere yaku twagũcokeria ngatho taiga nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Ngai wakwa nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩ tondũ ũhotani waku Mwathani. Nĩ twoiga nĩ wega Baba nĩ tondũ wa tũhe ageni a gĩikaro gĩkĩ, Ngai wa matu-inĩ. Nĩ twoiga nĩ wega Jehova, Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki kwambanĩria hamwe na ithuĩ, Ngai wa matu-inĩ, na ũrĩkanĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ we Ngai wakwa ndũhotagwo Mwathani. Na rĩrĩa Ngai wakwa ũtongoretie mũthamaki na magwetagĩra, Ngai wakwa nĩ makuonaga na makũhutagia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twacokia ngatho twiga nĩ wega Baba ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ gwĩtuĩka kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, Ngai Ithe witũ. Nĩ wega Mwathani, reke wagĩrĩru waku tuga gũkinyanĩra Mwathani, ona gũtugi waku reke tuĩka wa gũtũiga nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twacokia ngatho twiga nĩ wega tũkĩrathima ageni a moko-inĩ maku Mwathani, ona magĩcoka mũthamaki na makĩambia maũndũ ma gĩikaro gĩkĩ, Ngai wakwa ngumo goci-inĩ ciaku. Twacokia ngatho twiga nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ana tawe, na nĩ wega-inĩ waku no tugi nĩ wa Mũrungu twacokia ngatho. Amen. Thank you very much. Okay, ngwĩciria nĩ twathio wega. Mũthuri wa itũũra gĩtũnyite, nĩkĩ gĩtũmĩte tũke gũkũ ta twĩrĩ arĩ we? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Maina wa Njagĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya Njagĩ, marika merĩ ma wathani wa Mwangi, na nĩngĩhoretie. Niĩ nĩ niĩ mũtongoria wa itũũra rĩrĩ rĩtagwo Maragwa B, ndĩ mũthuri wa itũũra. Na mathĩna marĩa matũmĩte mũno andũ a moke nĩ ũndũ wa ũteithio, kũringana na mũtumia ũyũ tũriganĩtie nake gwakwa no hakuhĩ nĩheaga makaya, no makaya maingĩ makorwo maumĩte kwĩ sub chief. Sub chief nĩ ananjĩta maita maingĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ, nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno yake kũgũa nĩ kũu mwena ũrĩa, ona kwĩ hĩndĩ arathiĩte agakombora kũndũ kũngĩ. Koguo rĩrĩa twathire kwa mũnene nĩ augire mũtĩ wethwo, nditoĩ kana nĩ wethirwo kana ndwethirwo, na akĩnjĩra hena mũndũ ũgũka gũteithia gũkũ mũciĩ ũyũ. Rĩu niĩ ndirakĩmũĩ, ndakĩmenya nĩwe. Niĩ ona niĩ andũ aya niĩ ndimoĩ, ona niĩ ndamwona rita rĩa mbere. Anga ũnjũĩ? Gwĩciria nakĩnyona handũ. We maitũ wananyona we? Nĩnguonete kũ handũ twahingũraga nyũmba. Kuo nona twakĩire mũndũ nyũmba. Okay, Ngai nĩ mwega. Rĩu rĩ, mũnene ndũkwamba kũgeithania thaa ici. Nĩ twethire mũtĩ mũnene na ũgĩatũrwo mbaũ. Mbaũ ciathire kũ? Ciathire kũ? Ndaciendia ngĩgũra kĩndũ ya kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo yathiĩte. Nĩ wega kwaria ma. Yanyuire njohi ndagũkũnja kana nyuaga njohi. Ndagũrĩte kĩndũ ya kũruga gũkũ. Nĩ ũnyuaga njohi? Nĩ anyuaga? Na ngamĩra. Kuhĩrĩria haha ũka haha. No ũrĩa aretetera iga, niĩ mũtikanjũrie kana nĩ nyuaga njohi, already niĩ ndinyuaga. Nĩ athiaga kanitha? Ngwĩciria o toguo waigua tuoka gũkũ nĩ tondũ wa nĩ twatũrire mbaũ. Rĩu wendirie mbaũ mbeca cigana? Tiarĩ mbaũ, yandeithie magana mũgwanja. Mbaũ icio ciothe? Ngĩoka na ngĩka atĩ ngĩgũra kĩndũ yakwa tondũ gũtiarĩ kĩndũ ya kũruga. Wagũrire kĩ na kĩ? Wagũrire mũtu wa ngima na mũcere na maguta na nyanya. Magana mũgwanja igĩthira? Mũgwanja igĩthira. Na mĩraa ya mbeca cigana? Mĩraa ndiarĩire mũthenya ũcio. Rĩu rĩ, before tũkinyĩte hau nĩ tũmacokerie, nĩ akĩendirie mbaũ mũnene, tũgũgĩka atĩra nĩ akĩendirie na ndangĩkĩhũrwo mũno nĩ tondũ wa gũkĩendia mbaũ, no ti gũkĩnyua, waiga ndũnyuaga njohi? Andũ aya rĩ, mũikane nao gũkũ itũũra-inĩ nĩ mona nĩ marabatara gũteithio. Nũ ũngĩaria? Marabatara gũteithio tondũ rĩ, mũno mũndũ mũtumia nĩwe ũhangaga mũno gũkĩra ũyũ, tondũ ona ti mwoneki mũno na mũtumia. Ciana nĩ ithiĩte ikoyo rĩngĩ nĩ mũthũngũ gũteithio kũrĩ upendo. Koguo rĩrĩa mabatara mama nĩ ageragia kũhanga mũno. Na maobici maya nĩ arwarire. Mabatongoria na nĩ arwaraga koma thibitarĩ rĩngĩ nĩ ũkire kaga gũkorwo ũyũ. Rĩu ona tũkona mũnene tũgeithie rĩu. Wega. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Pithon Karanja wa Kĩrago na nĩ niĩ assistant chief itũũra rĩrĩ ya Gakũnja sub location. Haha tũrĩ nĩ Gakũnja sub location Maragwa village area ĩ Gĩkĩndũ location, Gĩkĩndũ division, Murang'a East sub county, na twĩ thĩinĩ wa Kĩharũ kwa Ndĩndĩ Nyoro. Mũtumia ũyũ
ni aturaga wabici gwakwa, aturaga ndiragira kwi hindi magaga nginya irio cia kuria. Riu ona ndirageretie nginya kumunyitithania na kanitha turore kana no ateithio, tondu mutumia uyu wa mbere ndangihota wira muritu na muthuri uyu ni agaga cibarua na gibarua kiria arathii akurihwo 200. Ta wiki imwe no athii cibarua ta 2, athii cibarua ta 2 kana 3 arihwo 200 kana 250. Mbeca ta icio ona mundu akiriaga o muthenya ona no uremwo gucigayania, ndio kuremwo gucigayania biu ona ni okay. Riu na mutumia atuirie murwaru he nyamu ikiragwo micira ya nda, koguo ndangihota kurima ona gibarua ndangihota guthii, no athire akihoyagirira kuria ekonera uteithio na ni aturite anyitirirwo ni neighbors a wendi mwega. Ona ithuĩ anene nĩ tũgeragia kũmũnyitĩrĩra harĩa no ndũngĩkĩhota kũnyitĩrĩra mũndũ tondũ kĩrĩ na itũra igima rĩgwetereire mũndũ ũmwe. Na condition yake ya mwĩrĩ nĩ tũmaga ahinyĩrĩrĩke mũno, koguo she is to and from the hospital. Okay. Na ciana hena iria cihetwo sponsorship, koguo ciana nĩ irathoma, he kamwe ke marewa kairĩtu kanene na he tũtũ tũngĩ tũnini ni turathomithio. Riu thina uria menaguo munene uria tungiuga ati tungimehereria thina umwe ni wega kurora tondu menye ona ithu tutina hoti ucio munene. Thina uria munene mwe tungimateithia ni gwika atia? No mumakire kanyumba, mungihota kumakira kanyumba makorwo na wikaro mwega na at least ga shopping nigetha makorwo tondu riu ni marimite mena mbembe migunda ri thaa ici matirio na nginya irio ni arokite kundirira ira wabici. Mungihota kumanyitirira na kamutu na kamucere at least nigetha irio cia kura ni mekugetha mbembe magithithie mutu na makiruge githeri kai ihinda rinini nigetha makorwo magetha. Ithuĩ na ngwĩciria ũndũ mũnene tũngĩmeka rĩu. We thĩna ũrona thĩna mũnene tarĩ kĩ we? Thĩna wake Thĩna ũngĩenda ũteithio ũndũ ũmwe ũngiuga ũgĩteithio kĩ? Ngenda uteithio ugo munene iga o uteithio na kanyumba na mababa na njetherwo kawira ndute handu ngurutira kamwico wa mweri etha riu na ni family yakwa nda kumeteithia muno na magana meri ugo munene athaiga ri ndiciganaga tega cigaya. Thank you. Ona nyumba ĩno ũgĩthi mwena ũrĩa ri ni mũmokuni ndiyo kana nĩ mwamiona. Good. Ngwĩciria mutwitikirie twari na aya mari eri munene then tucoke tunyitane turi ithuothe. Thank you Sam. We can thank you very much. Otoguo wakiigua twina Mr. Tambo tugeithie turi maritwa maku witagwa no kanirira tugakuigua. Itagwo John Rongo. Itagwo John Rongo. Na guku niko muci we karibu. Tugeithie nae maitu. Muriega ringi. Turega. Na ni njitagwo Lucia Njeri wa Njoroge na Irungu ni muthuri. Njoroge ni baba witu. Kana no unjite nyina wa Boni, unjite nyina wa Morini na nyina wa Susan na nyina wa Benson na guku niko mucie na muigwe karibu sana. Ati wewe waiga witagwo atia? Itagwo John Rongo. Na guku niko muci. Na guku niko muigwe karibu. Uciarirwo guku Irungu? Njario Maragingo kana guku niko katokite. Kugura guku ni kugura mwagurire? Guku ni kwaguka. Ni wathomire? Ndathomire ndakinyire thingirega thukuru. Waregire niki giatumire urege? Wakuigwa undu thukuru ngaiga thira ndigwa undu ri igwa ndege. Wewe andu aria mataiguaga undu njigua riu ni thikũ tine njigua riu. Hindi yo ndwaiguaga? Na we wonaga tarĩ kĩa kũgiaga hĩndĩ warega thukuru? Rĩngĩ nĩ mũthenya ũkarĩngĩra nĩ atũnegenia atwambe gũtũingata rĩu na rĩu ngona rĩu haha tũtina umithio. Nĩkorwo nĩ ndege thukuru. Warega thukuru wathire kũ? Nathire Cibarũa. Cibarũa cia kĩ? Cia kũrĩmia mũgũnda. No kĩambia kũrĩmia? Nĩ ũkũgimara mwaka ũrĩkũ? Tuwe kurua waruire mwaka ũrĩkũ? Ngirikane mwaka ũrĩkũ. Ona we ndũĩ? No wakiruire? No ndakigimarire. Wakirua ũgũcoka ũthiĩ kũ? Gwetha Cibarũa. Ndahona ngithiĩ Cibarũa o kawaida. Ndathiĩ bamũka ngaruta Cibarũa ciakwa twa kahũa. Ngaheo kĩrĩa ndaheo nĩ ngainũka. Nĩ ũgũcoka ũhikanie rĩ?
Ikani dia nyenda onu wa yakata ikanda ni dio. Horera riu nike ngutwarithika ni ndiragutwarithia rita riaku ria mbere kuona uyu wamuonire ku Amwe mwana wakage wagutera kangema wamuonie mwena wa Kangema wamukorire ha kwa mucii niki wekaga mucii agusera ndacera gogo ngiosema na kanitha-ini handu tuthie kahora ukoima guku wagirite Kangema ki wira wake agutwira ng'ombe wandikitwo kwa mundu mucii wira gutwira ng'ombe haya ugithie kwa uyu mucii kwa mucii ukimukora kiania nake ukumwira atia mwira tuikarania wathire mwite kana muikarania akiuga atia nake nalagire na ugwetekire tekerire we nawe rita riaku ria mbere kuona uyu wamuonire ku reke njuge nĩ itũũra rĩa Kangema kuu nĩkuo ciandirwo ũkarererwo nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo na nĩkuo ngĩthomeire nĩ ũgũthoma nginya kĩrathi kĩrĩkũ niĩ ndĩ mũkinyu nginya form 4 nginya form 4 na ngĩget grade ya B. You got a B? Ngĩget grade ya B no harĩa ingĩathirĩrie university ngĩrigwo nĩ stroke paralysis. Oi pole. Ũguo nĩ mũtũrĩre wakwa ũkĩhana ta wamba kũrũgama no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ no aheire effort ĩngĩ ya gũkinyũkia na mbere rĩu niĩ mwendo ũyũ wakwa ndanire nake tondũ harĩa andĩkĩtwo wĩra wa Shamba Boy harĩ hakuhĩ na haitũ ũguo niĩ nginya kanitha ĩrĩa ndathomaga nĩ joinire tuthome hamwe to nĩ kanitha ĩrĩkũ no niĩ ndiakĩmenyaga arani join nĩgetha agekuue mũndũ amba ũhorere rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria we wahonokire kanitha ĩrĩkũ ya Kũrinũ nĩgetha kĩ anake atũtũraga tũiguaga atĩ mahonokaga nĩgetha mahikia atumia no tũtirakũiguanĩrĩra koguo wahonokie nĩgetha wone mũndũ no wakũhoeire no we nĩwamenya atĩ kũhonoka ũrahonoka ukiuga atĩ nĩ kwenda kũhonoka rĩu wĩ kũu kĩhonoko-inĩ gĩa Gĩkũrinũ rĩ nĩguo kuona ũyũ ukimwira ni uramwenda riu njũria atiriri waiga marĩtwa maku ma kĩbandĩ marĩkũ Lucia Jerry Njoroge Lucia we wĩ Mũkũrinũ ũũ nĩ ohirwo kĩremba arĩ nakĩo ndũĩ gũthiaga atĩrĩrĩ ngũgĩgũteithie Gĩkũrinũ rĩ ndũngĩhikia mũtumia ũtarĩ Mũkũrinũ koguo no nginya wambe wohwo wahikania wenda gũkaruta rĩ nĩwe matigacokera mũtumia waku matikamũcokera we ũkarimĩini ũguo koguo nake athire akiuna maru akiuga nĩkĩũmbwo mũtwe gĩkĩũmbwo kĩongo twarĩkia kũhikania rĩ akĩruta gĩte horera Lucia we rĩ matanya maku we gũti handũ warĩ na bata na kĩremba gũtirĩ handũ warĩ na bata nakĩo we wendaga mũndũ nĩ wathiomaga kinya gũtungata Rekei tũthiĩ kahora mũndũ ũyũ wenda ũhoro ũyũ nĩwe wĩna ũhoro njũria atĩrĩrĩ Lucia ũyũ rĩ ahonoka rĩ akĩohwo kĩremba thiomi nĩ athiomaga wega biũ thiomi icio we wathiomaga ciarĩ ciama kana no kũbanga ciarĩ ciama thiomi ũrutĩte kũ nĩ watungataga gũtungata nĩ gwĩka atĩa gũtungata kĩgongona-inĩ ani gũtungata harĩa mbere ngakorwo ndĩ harĩa mbere mũthuri witũ wa kanitha koguo wahonoka nĩ waikarangire ta ihinda rĩigana atĩa mĩaka 3 no ng'ondu nĩ ũramĩona wendaga gũikara harĩa ĩrĩ kwanja hau ĩrĩ rĩu njũria atĩrĩrĩ mwahona Lucy ũyũ rita rĩaku rĩa mbere kũmuona wamuonire kanitha-inĩ kana harĩa arutagĩra wĩra rĩ kwarĩ nĩ mbaya harĩa ndaikaraga koguo ngĩthiĩ nduka na ngĩka maũndũ makwa rĩ no aikagia ritho akanjũthĩrĩria no we ndaranjarĩria so ndiramenya nĩ atĩ arenda rĩu ndathiĩ kanitha-inĩ akĩmenya kũrĩa athomaga nake agĩũka akĩhonoka rĩu nĩguo ambĩrĩirie kũnjĩraga tũmaũndũ
itaraerewa ta turi kwaraiga atia riu ri okire kwanjĩrĩria kũnjĩra niĩ ndĩrona wĩ mũthaka ndĩrona ũnjagĩrĩire nĩ ndĩrona ingĩkũhikia no ũndeithie mũno rĩu maũndũ mau weragwo nĩ roho kana nĩ mwĩrĩ no roho ti mwĩrĩ roho nĩ wakwĩra atĩ no mũteithanie gũthagithia na mwĩrĩ mũndũ na mwene kwĩhĩngĩca wĩike mwaki-inĩ ũgathiaga na roho we werwo ũguo Lucy nĩ ũgwĩtĩkĩra rĩu rĩ nĩ ndambire gũtĩki ihinda ũrie Ngai tondũ ndirĩ hĩndĩ ingĩetĩkĩrire ihoro ũguo na ndiramenya nĩ atĩa ndĩretĩkĩra nĩ ndathire he atungatĩri na ngĩmera tũhoe na rĩu nĩguo gwacokire gũkĩrotwo kĩroto ngĩrwo nĩ ndaheanwo kĩroto kĩarotwo rĩ kwerano ũyũ nĩetĩkĩrĩka ena kĩrembo ũyũ ena kĩho ena kĩho etagwo atĩa rĩtwa rĩaku rĩa gĩkũrinũ nĩ rĩkũ Johana Johana we rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũ Miriam Miriam rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ werwo nĩ waheanwo gũgũthiĩ atĩa rĩu hau nĩho process yambĩrĩirie ngĩkĩneo ngerwo marũa tondũ rĩu gwitũ tũtikĩhikanagia tũtarĩ marũa makĩ marũa rĩu ta rĩu ingĩ ũngĩnyenda rĩ ũgũthiĩ kwĩ mũtungatĩri akwandĩkĩre marũa ma kũrania ũthiĩ wethe wona rĩ ũgacokia marũa nĩgetha uge nĩ wona nĩ akwandĩkĩrwo marũa gĩtungati nĩandĩkĩirwo na gĩũka namo kũrĩ we waugire niĩ nĩ niĩ kũnengere agĩkũnengera na ningĩ matumũra ngĩthoma mandĩkĩtwo atĩa ũyũ nĩetĩkĩrio nĩ kanitha gwetha mbĩ yake gwetha maidia wake rĩu nĩetĩkĩrio nĩ mwĩtĩkĩrĩku kũrĩa guothe angĩthiĩ one mũndũ rĩ kanitha nĩ ĩramwĩtĩkĩria Johana ũyũ Johana ũcio kanitha nĩ ĩramwĩtĩkĩria ũgĩthoma marũa rĩ niĩ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ tondũ nani ndarakĩbataire mũndũ we no aigua ũkĩmũfeel nĩ ndabataire mũndũ karanja ndigũkũhenia mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria ndabatarĩte tondũ nani ndakoretwo ndĩ na prayer request ya Ngai akũhe mũndũ ahe ũrĩa ũnjagĩrĩire rĩu rĩ we rĩu ũkĩkĩmwĩtĩkĩra nĩ ũkũmwandĩkĩra marũa acokie kwĩ mũtungatĩri egũcokio macio macio aige nĩ ona mũndũ no tiki ngũmekĩra ndamathoma njĩkĩre tiki njoke ndume no we already we nĩ wamenya gũkĩhonoka ti Ngai ũrenda nĩ ũyũ warĩ very categorical na wanĩrĩrĩke ngũhe microphone ĩno tondũ nĩ ndigwĩka tũraiguĩka kaba ngũhe niĩ njikare itarĩ we nĩgetha waria rĩ wakĩiguĩkana atĩ warĩ very categorical tacokera ũguo ndarĩ very categorical rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ marũa magĩgĩcoka macoka rĩ gũgũthiĩ atĩa no twathiĩ tũhoerwo nĩ ũgwĩka ũhiki wanyitithanio na nĩ kũhoerwo tũkenyitithanio mũtiekire ũhiki Lucy aca tũtiĩkire ũhiki tondũ rĩu kũringanaga atĩrĩrĩ ũhiki wĩkagwo nĩ mũndũ wĩna mahinya na rĩu ũyũ tondũ ndarĩ kĩndũ warĩ nakĩo rĩ ndarĩ ona kĩ ndarĩ kĩndũ nĩ mũhari wa rũa tũtikuga nĩ mũhari wa rũa tondũ Ngai akĩrĩ o harĩa amwerekeirie rĩu tũgĩkĩra mũtungatĩri tondũ tũtina mahinya ma gwĩka ũhiki atũhoere nĩgetha kĩhiko kĩambĩrĩrie na in fact twahoerwo no gũthiĩ twathire tũkĩanja mũtũrĩre orera nĩ ũrateng'era ndateng'era wateng'era rĩrĩ mũgĩthiĩ mwahoirwo gwĩ Sunday warĩ Sunday nĩguo mwahoirwo gwĩ Sunday rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mwahikania Sunday ĩyo mũgũthiĩ nĩ mwathire honeymoon aca tũtigũthiĩ akũrinũ matithiaga honeymoon akũrinũ matithiaga honeymoon aca mwathire kũ ũthiaga ũtonyete nyũmba ũyũ arĩ na nyũmba rĩu rĩ kũrĩa arutaga wĩra rĩ nĩkuo wathire nĩahetwo nyũmba kũu nĩkuo ndathire ngĩamba gũikara nĩgetha rĩu mũtũrĩre nĩ ũgũtuthũra indo gũtuthũra indo mwana ũyũ akere gũkũrirũ Ngai reke akuonekanĩre akenyonekanĩra biũ akĩheire mũndũ no kinya mũndũ akĩheirwo nawe no aheo mũndũ gwĩka atĩ ti ũringe indo Ngai mwana ũyũ akere aregire class 3
Riu njuri atiriri Ngai ni kumurathima ni muikara kuu wahikire uri murwaru ndahikire ndi uri murwaru ukihiki uyu we ni wamenyete uyu ni murwaru ndamenyete mundu ni akwendete ni amenyete mundu uyu ri mundu ni akwendete ndamenyete tondu ni wajire ni murwaru ngimura ndi gute tondu we murwaru ko tuikarani we ni ukona Ngai we we muhonoku thaa ici aici ndi muhonoku no tumira ukiriaga ndatigire riu ruci ngurie mamu wanyu ndetikagia ni wahika riu mami ri ni atukanirwo hanini tondu ni arigagwo atiriri mwana uyu wakwa na niguo ndamurera na thina na niguo na mathina maingi ma mwiri ri anjia atia kwinyitirira mundurume ni egutobora no ni hakinyire handu riu kuringana na uria reke njuge o ithuĩ rĩrĩ gũtirĩ ũtarĩ na weakness ciake tondũ rĩu gwatuĩkaga rĩu niĩ ndahikio nĩ mũndũ wĩna mũkingo tondũ ũyũ arĩ mũhĩnju biũ. Horera rĩu nĩ hĩndĩ ndeto yambĩrĩria weragwo nĩ wahikio karĩ thenge itũra ũyũ arĩragwo rĩmwe ndĩna mũkingo nĩkĩ ndamũtwara marũa nĩguo aigire ndĩna mũkingo nĩgatũtwara marũa nĩguo nĩguo etĩkĩrie atwaiga ndĩna mũkingo tondũ ndarĩ mũnini ndiarĩ mũceke ũguo njigana nĩguo ndaiganaga Karugama amorugame hanini kiambia rugame tumuone riu ri amohorere aturite uguo ahana uguo ni muno na nduru ona tere bona na uyu tungo tungu kala njereke ngwire eti wakwa ndi muyi arare muceke biu riu na ndugeire nereririe mbau ikarathi riu ri andu maiga ati wina mukingo niki atuma andu ni mami witũ mamuonaga ndĩna mũkingo ni tondu uria hinjite tondu uria agithirite ri na gwetĩkĩtio mũndũ athira na mũkingo ri riu gũtirĩ ũndũ ni mwathimirwo mũkihikania riu ri tutiathimirwo twahikanire tutiathimirwo no riu ri test ĩgũka rĩrĩ ndakua nda tondu Ngai nĩ kũmũrathima na kana reke njuge ndiĩ ngĩhika rĩ ndahikĩte na mwana wakwa wa mbere wĩtagwo Boniface Njoroge ũrĩa wĩ form 4 thaa ici horera rĩu nĩ hĩndĩ rũgano rũngĩ ningĩ rweyumĩria gatagatĩ ka rũrũ we warĩ na kĩremba nĩguo wĩna kĩremba rĩ Boniface nake imĩte kũ riu rĩ niĩ reke njuge atĩrĩrĩ no ũyũ nĩ ũkĩ wamũhe ũhoro ũcio nĩ ndathũkũmaga we nĩ ũĩ kũrĩa we nĩ ũĩ ũhoro ũcio koguo tũheo heo ĩ kĩndũ kĩrahithwo tũhe ũhoro rĩu rĩ niĩ ndĩrĩ gatikati ya ũkorinũ rĩ ngĩamba ngĩtahwo nĩ caitani nĩ ũkĩmũĩ ti kĩhĩ gĩtahaga mũndũ andaha rĩ ngĩthiĩ ngĩnyitana na mũndũ tawe no ti niĩ tiwe ndirauga nĩwe ndauga tawe mũgũtũka nake kũ kũu kangĩma mburoti ngĩendia macungwa ngĩendia thũkũma kuo akĩhenia atĩ nĩ arenda tũikaranie no kumbe mũndũ ũyũ ararĩ na mũtumia ũngĩ ena mũtumia ũngĩ handũ aigĩte nĩ ũguo tũkomete nake thikũ cigana ũna rĩ ngĩigua nĩ ndaritũha ũkũigua atĩa ũkĩigua nĩ waritũha ngĩanjĩrĩria kũigua maũndũ marĩa mambĩrĩria kũingĩra ti marĩa ndĩrarĩ namo na ti maroho nda nĩ yanjia kũneneha na ndiramenya ĩranenehio nĩkĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthimwo ngĩrwo ndĩ pregnant ngĩcoka kwĩ mami na baba ngĩmera niĩ kũhana ũũ na kũhana ũũ na kũhana ũũ na rĩu rĩ niĩ tondũ thaa ici ndirĩ na mũthuri rĩ ingĩgĩa kairĩtu mami no wende ngũtue mami akĩnjĩra hatirĩ na thĩna wenda ndigũtirĩ na thĩna ũguo niĩ ihinda rĩakwa rĩa kũgĩa mwana ndaheo kahĩĩ rĩ ona ke maternity rĩ ndaugire getwo rĩtwa rĩa baba Boniface Njoroge na rĩu nĩwe wĩ form 4 thaa ici form 4 rĩu koguo mũkĩhikania no we wĩna mwana ndĩna mwana okay rĩu rĩ nĩ mwahikania rĩ Ngai ũyũ nĩ rwĩna mũkingo we rĩu nĩ wagĩa kana nĩ wathi wathimwo rĩu rĩ ngũgĩa nda koguo nawe nĩ wonaga ona tarĩ ona mũkingo oro nawe rĩu niĩ nĩ ndekĩrĩtwo guoya nĩ ndendeirio guoya nĩ waũgũrĩte ndarĩ mwenderia na nganjia kũgũra ona gũtuĩka ndiakĩgũrĩte kiro nyingĩ ndakĩgũrĩte kanuthu kamwe tu kanini rĩu niĩ ndagĩa nda ya kerĩ rĩ no nginya mũndũ agĩthiĩ agĩkwo test ngĩgĩthiĩ
ngĩkĩrwo ndirĩ na HIV rĩu ndateng'era handũ rĩu ha gũcoka kũrĩ ũyũ mũciĩ-rĩ ndoire ngari ngĩteng'erera mami witũ ũmwĩre mũndũ witũ e sawa ngĩmwĩra mami reke ngwĩre ũyũ ti mũkingo nĩ kũhĩnja kũrĩa gwa kawaida nĩ mũndũ ũtarĩ wa nyama ũyũ ti mũrwaru handũ maya marũa mami hĩndĩ ĩyo nĩguo etĩkĩrire kũhorera hĩndĩ ĩyo no araruta wĩra wa mũgũnda no araruta twathama rĩu wĩra wathira kũrĩa twarĩ-rĩ athire akĩona wĩra handũ hangĩ toguo mokaga nyũmba ĩrĩa twakomborete agathiĩ wĩra agacoka hwainĩ rĩu rĩ mũkũgĩa kana nĩtũkũgĩa kana na nĩko ndĩreta Maureen Wanjiru kana gakairĩtu tũgĩgatua mathaini rũna nĩwe ũrĩa ũrũgamĩte haha nĩwe twagatuire rĩu tũkĩanjĩrĩria mũtũrĩre rĩu mwega tũgĩtindĩkana ona gũtuĩka twagĩtindĩkana ona mathĩna ũguo mathĩna no nĩnjokagĩria Ngai ngatho tondũ njamba ĩno nĩtwagerera thĩna ndĩnandiganĩria ona twagerera thĩna rĩu-rĩ arendi ndingĩ ona ndamenya ona ndoka nderwo-rĩ ndiamũkuire rĩu njũria atĩrĩ mũkĩheo Maureen mwĩkũmĩka ngĩma hĩndĩ ĩyo aca tũtiĩka ngĩma hĩndĩ ĩyo nĩtwanjĩrĩria guoko kana gũkũ tũkĩte gũka twĩ mũkũyũ hĩndĩ ĩyo mũgĩkombora mũkũyũ rĩu twakombora mũkũyũ handũ hetagwo Maragi nĩkuo ndahereirwo mwana rĩu-rĩ o mami ũyũ ũkugĩte kwĩna mũkingo-rĩ akĩanjĩrĩria rĩu kuona mũtũrĩre na wanjĩrĩria gwĩka atĩa kũgĩa cama we mwenyewe-rĩ akĩrutĩra agĩũka gwakwa rĩu kũrĩa ndakomborete akĩaria na ũyũ akĩmũria kana nĩ harĩ na handũ magaĩirwo mũgũnda nĩ baba wao nĩgetha make akĩmwĩra mũgũnda wĩho mami agĩũka na indo ciake mami nĩwe wakĩte nyũmba ĩno na maũndũ mothe mami witũ no rĩu ngiuga atĩrĩrĩ niĩ na ngoro ya we nĩwahikanirie kũndũ kwega nĩ ũrĩ waracia aca no mĩra ũrarĩa no ndĩracia kũraci no kahora atĩ kũracia no kahora rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũgĩũka gũkũ rĩu mũgĩũka gũkũ nĩ mũgũcoka mũgĩe kana kangĩ mũka gũkũ rĩu-rĩ wendo nĩ ũkũmata rĩu wendo nĩkĩo ũnyite ringa wendo nĩ hĩndĩ ũkũnyita ringa ndwanyitĩte mbere ndarathimwo na kana gakau ga gatatũ karĩa rĩu ndatuire mami witũ mũnjiari etagwo Susan Muthoni Njoroge aikaraga kũrĩa Kangĩma thĩinĩ wa itũra rĩtagwo rĩa Gĩtweku na ndamũtua nĩ akenire mũno tondũ rĩu ũgĩtuĩte mũciari no nginya mũciari agĩkene na agĩgĩũka kaigana mwahikanirie mwaka ũrĩkũ nĩrigĩrikana nĩ ndingĩririkana mwahikanirie mwaka ũrĩkũ ndahikire 2009 tondũ wĩkĩku-inĩ mĩaka 17 agĩkorwo ndirahĩtia mĩaka 16 nĩũgeretie nĩ Ngai ũhoro wa kĩhiko kũrutĩte atĩa ona kĩhiko nĩ ndutĩte tondũ nĩrutĩte maũndũ ma kĩhiko korwo ndina mũtumia harĩa ingĩgete maũndũ moru mũno no tondũ mũtumia anyitagĩra mũndũ akamũhoreria mũciĩ kĩhiko gĩkũrutĩte atĩa Lucy mĩaka 16 17 nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete megiĩ wendo rĩu-rĩ Kenya njuge njokerie Ngai ngatho tondũ no korwo haha ndĩ thaa ici-rĩ ti baingĩ-rĩ tondũ nderorera mahinda maya mena ũgwati mũru mũno ũroka ũkahenio nawe ũkaheneka ũgacoka thutha wa kũhenio waheneka ũgacoka ũgatiganĩrio oro ũguo nĩ wateo no rĩu-rĩ niĩ ndingĩhenio heneke na ndingĩteka tondũ wakwa eho nĩ available ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ eho available ũndũ wa kerĩ nĩ hotete gũkorwo ndĩna ciana ndĩretanio nacio ciana iranjĩta mamu na ngakenera ũndũ ũcio tondũ korwo ndiaheirwo mũthuri nĩ Ngai kana korwo ndiahikire
no korwo ndingĩra na mwana ona ũmwe kana no korwo ingĩrĩ nao rĩ mangĩrĩ aithe ngũrani Wanjiru angĩrĩ na baba wao ũcio ũngĩ nake angĩrĩ na ithe rĩu ona gũtingĩramenyeka mwana ũyũ nĩ waũ no rĩu me haha marĩ othe ona mangĩkora haha rĩ nĩ ũkuona amwe mahana nyina na arĩa angĩ mahana baba wao tondũ rĩu twekire ũndũ ũcio twĩ ngwatanĩro ũguo kĩhiko reke njuge nĩ kĩega kĩhiko nĩ kĩega mwanahĩtania kĩhiko-inĩ gĩkĩ maita maingĩ mũno nginya ngoha mĩrigo ngathiĩ nĩkĩ karĩ kombanĩte aca nĩ arĩ ombana aca nĩkĩ ĩkĩte nĩ arĩ ombana mũthuri ũyũ wakwa rĩ wa mbere ararĩ mũru ndũkamuone kahora ũguo ũramuona kona e mũhĩnju aca ndũkamuone kahora no rĩrwaga atigĩrĩra nyũmba ndĩrĩ kamũtu we netomoka nĩathiĩ wiki ĩno egũthiĩ kũ nĩ arakwĩra nĩ kwa arathiĩ ĩmwe nja nĩke ngũrĩrie kĩũria njũrĩria we ũrathiaga kũ wiki ĩmwe ũrathiaga gatatũ ũthiĩ gũikara handũ ngeciria ndeciria atĩ agathiĩ handũ nĩgetha wĩcirie kĩ nĩgetha ndeciria ona mbeca cikuoneka wĩciria mbeca cikuoneka tondũ ikara handi ngwĩciria tondũ ikara handi gwĩkara mastresi kamũtu gũtirĩ ciana nĩ ikũnyĩte kĩndũ gĩa kũrĩa kaba gĩkeherete ũgũthiĩ gũkoma kũ ũrathiĩ gũkoma kũ kwa mũthee na gũkũ gĩkandu ũgathiĩ kwa mũthee waku gakoma ngakũu hena nyũmba ya Morake wa sister yakwa we nĩ wamenyaga kũrĩa athiĩte nĩ hĩndĩ waigua rĩngĩ ona nĩ ndĩrakoraga mũnene ngamwĩra niĩ mũnene Tameki mũthuri ndirĩ nake wiki ĩmwe akanjĩra ũmĩrĩria nĩ egũka na agacoka akerehe nĩ egũka na mũtu ona egũka atarĩ ona kĩ nĩ egũka mũhũre kuu gũkĩra ũrĩa umĩte nyũmba Joshua no goka no kinya njũke goro no ndũ wa twana twana nĩ tũtũma mũthuri acoke mũciĩ twana nĩ tũtũma mũthuri acoke mũciĩ na rĩu nĩ ũgũbanga mĩrigo Lucy rĩu rĩ niĩ reke njuge ndanathiĩ na ngahika kũngĩ kaba kwaria ndũkarũgame rĩu gwathiĩte atĩa tũhe ũhoro thiĩ harĩa enda pale toto he baba gwathire atĩa niĩ rĩ nĩ ndaikara thĩ gũkũ ndĩ mũrwaru ciana nĩcio ici ĩno nĩ nyũmba ĩno rĩ nyũmba ndiragĩkombora na nĩ wega no ndĩrĩra irio ndakaĩra mami rĩ akanjĩra ndarĩ ndarora nyũmba ngakora ndĩrĩ irio ndakaĩra ũrĩa ndakaĩra ndarĩ kĩndũ rĩu niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ kaba nyũmbũrĩte na ciana ciakwa ndikuga tondũ onake nĩ akĩũrire tondũ onake rĩu rĩ ũrĩa tũngĩrateithania tũgwĩka ũũ kana tũgwĩka ũũ rĩ gũtirĩ nĩora na niĩ ngĩmenya ciana ciakwa ndigũtiga ngĩkua kametha ngĩkua nguo ũgĩthiĩ kũ ngiumĩria ngĩthiĩ ngĩkora nake ũngĩ ũratete mũka tũkenyitana tũgĩambĩrĩria gwaka mũciĩ mwanyitana nake kũ o gũkũ itũra rĩrĩ no ti kũnene nĩ hakuhĩ ũgĩthiĩ nĩ muonanĩte mbere ĩyo ĩhĩ twatũnganire ndĩ mũrakaru Abahore, you need to anda mũthuri ũyũ ũkĩũra agĩtũngana wĩ bara wĩna mĩrigo na ciana agĩkũria warakara nĩkĩ nawe ũkĩmwĩra atĩa ngĩmwĩra niĩ ndarakara nĩ gũtiganĩrio nĩ mũthuri nake akĩnjĩra thiĩ gwake ndekũndiganĩria nĩ ũgũthiĩ ngĩkĩona nĩ kwagĩrĩire ngĩkĩhũndũra mĩrigo kuo ngĩthiĩ na ngĩikara ona mami agĩũka gũcera mũciĩ ũcio ndahikĩte mena ndani witũ rĩu nĩ ũgũikara kũ ihinda nĩ ũkũhika ti ũndũ warĩ wa itherũ Karanja nĩ ngũhika na njikare kũu ũikara ihinda rĩigana atĩa ndaikarire mĩeri ĩna ũyũ nĩ aramenya kũrĩa ũrĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire kũmenya kũrĩa ndĩrĩ nĩendete kana karĩa gake kanini mũno tondũ gatuĩtwo banaini rĩu nĩ okire ahana ta arenda kũiya mwana ndarenda niĩ ndaranyenda niĩ no nenda mwana nĩ aranyenda no ekũgera through kũiya mwana ũrarĩ nĩ ngũco
nake gathe karia tware nako gakihura uyu he abonyitirere hau ke tuthie kahora we no wamenyire mutumia waku ni ahika ndamenyire thutha mutheri ehe thutha wikara muno ndu ndathi kuru muze kana taenda kuhura no ni ndiamwikiria na nguri ona imwe no ni agutandikire ndandikire no ti muno no menya na nije makamenya na nije kuhingia ta ndi tutete ta ikundu no ahingagira no kinya ingehingia ndangeninga haha no hingeire ruta no ni akuhurire makofi aho ni makofi no ndia curu ikara nake no aikokire gucoka ura mwana urakimwira acoke kwa baba wao njuri atiriri uyu akihuro ni uramuona ndiramuona ni uramuriria ndo riu ri ndingihotire kwaria ndaugire marowe kegatandikwo tondu ndaingĩra hau rĩ hĩndĩ ngũthũkia ũhoro ngĩhera kia ambe aheo discipline ngĩhera mwana itu ni ugutandikwo ndahurire no mwana ũrĩa o mũthenya ũngĩ nĩguo mokire mwana mwĩte amcoke baba wao o mwana anyona rĩu no nake mwana nĩ akenire anyona rĩu acokire akiuga baba acoke baba wao mwana rĩu magĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ magĩũka rĩu rĩ nĩ ngĩmoka nĩ ndamamũkĩrire uyu ri agitandikwo we ndworirie bara iyo aca ndiamĩũrĩirie no wega rĩ ona kono ni nawe ningi ndire atandikwo agĩhandabu tondu nũĩ rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa aumĩra na njĩra ndikamũbuate rĩ ũcio aumĩra na njĩra ndikamũ rĩu rĩ ndingĩakire atĩ ndingĩamũbuatire rĩu ndaugire o ũrĩa gĩkaine rĩu kĩine gĩtigwo nja na nĩ wakundikirwo bara ndithetha ti andũ aumire no kũhũrwo hanini tu kũhutahutio ĩtagwo pandro beating niĩ ndĩcokagĩria Ngai nĩ wandathimaga rĩu njũri atĩrĩrĩ rĩu ahũrwo rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu rĩ ahũrwo rĩ mũthuri ũcio aramũhũra nĩkĩ nĩ kũmũkora gwake nĩwona rĩu we rĩ okire agĩta mwana atĩ agĩta mwana ũrĩa na tondu rĩu mwana ũrĩa nĩ baba wao rĩ agĩteng'era nake ũyũ rĩ akĩhuria mwana kĩũmba kĩande rĩu endaga kũra na mwana agĩkinyĩrwo bara hau nĩho ahũragĩrwo nĩgetha arekie mwana akĩrekia na agĩkĩrekia mwana tũgĩgĩtigwo kũu twatigwo rĩ rĩu gũtiakĩmenyeka mũthuri nĩ arakĩenda mwana twambĩrĩirie tũmatharau rĩu ũyũ nake rĩ nĩ atigĩte uga enda bata na mũtumia wake na ciana rĩu niĩ rĩ ngĩona onakorwo nĩ ndahĩtirie rĩ onakorwo nĩ ndahĩtirie rĩ nĩ ngũthiĩ ngauge sorry ngĩgĩũka ndagĩũka rĩ ngĩkĩmũkora ndakĩmũkora rĩ ngĩkiuga nĩngũkiuga sorry ũgĩkiuga nĩ sorry nake tondũ nĩ akĩnyendete rĩ akĩnjĩra karibu tena ngĩgĩcoka mũciĩ ũguo bara ĩgĩkinya mũico ĩkayũrekagira na ihenya atĩa we nawe nĩ Johana ndakona maũndũ maingĩ nĩ mũbatithania rĩu njũri atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna ndeto andũ a Ngai rĩu rĩ mũgĩgĩthiĩ na mbere na kĩhiko rĩu tũgĩgĩtwarithia kĩhiko rĩu ndagĩcoka gũtiakĩgĩire thĩna ũngĩ gũtiagĩire mathĩna mangĩ rĩu no mathĩna ma kũgiana rĩu na kamũtu kamũcere rĩu gakĩaga ngagĩkaĩra mũtumia ta ũrĩa ngagĩkaĩra brother yake ũrĩa ũrũgamĩte harĩa irigũ-inĩ nĩ brother yake nĩ mũthuri wakwa mũnini ĩrĩa nĩ mbĩ yakwa nayo we ũregaga kũruta wĩra na kĩo nĩkĩ tondũ ũkĩrĩ mũthuri na wĩna hinya ũregaga kũruta wĩra na kĩo nĩkĩ ũkũrora nginya kwĩna maĩ nĩguo makũrĩma ũregaga kũruta wĩra nĩkĩ maita maingĩ nĩ ũrakũruta wĩra nĩ tondũ rĩngĩ nĩ wathiĩ kĩbarũa kĩu rĩngĩ nĩ waga rĩngĩ kanyamũ ga kũrĩa wĩ mũhũtu nĩũkũhota kũruta wĩra atĩ kũruta wĩra wĩ mũhũtu nĩkĩ tũmenye ũyũ ena mbeca nĩ mũndũ mwega nĩ arutaga hau ndũngĩmũcambia rĩmwe ikanyua akagera akarĩa mbĩra na akanyua na akarĩa nginya kĩraiko njũri atĩrĩrĩ Johana ũyũ mũbatithania muoni wa cioneki nĩ ũrĩa mĩra nĩndigĩte nĩ ũtigĩte nĩ ũnyuaga kĩraiko ndigĩte ciothe rĩu nĩ ũtigĩte rĩu nĩ ũhonokete nĩ honokete rĩu mũndũ waku nĩ mũhonoku nĩ atigĩte mĩra nĩ atigĩte
Utigite ni tondu wa kwaga kana utigite tondu ni utigite? Ndigite ati ni undu wa kwaga mbeca. Aca ni kuhonoka kia biu. Gwitikira Ngai. Hara ndari ngambara nginya niho njokete. Riu koguo thaa ici to ukihote kurima? Ici ni kuhota kurima. Ehe. No hote kuremera ciana ciaku. Kuremera ciana ciakwa. Okay. Riu ri ni akuheaga thayu uyu? Uyu ha thayu ndanimaga ona ndari mbara. Ndari bunjo. Ni abuja ndire, ni abuja ndiruaga na ndi no igo ndakora ndikage no mundu ngundi gicokeria tondu Ngai na ona Ngai ni akumugitira. We ni kaundu kariku wendete kegie Johana uyu waku? Reke njuge atiriri, niĩ ndamuthima tondũ nĩ tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ nyonaga wa mbere nĩ anyendete na nĩ endete ciana ici ciake. Kĩndũ kĩrĩa kĩmũhĩtagĩria nĩ wagi. Ona na njĩra angĩgĩa mbeca no anjakĩre nginya nyũmba ya ihiga. Angĩgĩa mbeca, Ngai angĩmũrathima na mbeca. Ũguo niĩ nĩ nyonaga ndagakũndeithia atĩ tondũ wa gũtũrĩka kana kũmena, akũndeithia tondũ ndarĩ. Na nĩ nga-understand ũguo, rĩu ngoya ikinya rĩa gũthiĩ kũrĩ arĩa mangĩndeithia. Ngathiĩ kwĩ mũthuri ta Bwana Karanja, ngamũhe mathĩna makwa. Nĩũĩ, ona agakũhe mũtu rĩ, nĩ egũtigwo akĩyũria akĩra Ngai, Ngai rathimĩra mũtumia ũcio. Kaundu kariku wendete kegie baby yaku? Ni kaundu kanjĩgagĩra nĩ gũkorwo na ingĩkorwo na indo nini no ndĩmũteithagie. Okorwo nĩ kawĩra ta kau kabiacara, na ta kabiacara ũguo no njige kabiacara ũguo. Kabiacara gakani kega nĩgetha ndute wĩra nĩgetha ngamũteithagia. Amba ũtaramba kuiga biacara ndwambe ũrĩme na mũgũnda ũkĩrĩ ho? Hau nĩho ndĩ. Nĩ kaundu kariku wendete kegie mũndũ ũyũ waku? Kumana na hau tondũ ndahonokire. Ta mwĩrĩre maũndũ meru rĩu thaa ici, ta twĩrũ nĩ hĩndĩ mwahikanio mwĩrĩre maũndũ meru. Kumana hau kinya tondũ ndahonokire. Ndũkĩmũra ũrĩa ũmwĩre kayũ. Kumana hau tondũ ndahonokire. Ngũkũrĩma mũgũnda ũthere tũthondeke maũndũ maitũ. Nĩguo. Mwĩre I love you babe. I love you baby. Thank you muthenya waku Joshua nĩ ũkinyire wa Ngai gũkũririkana. Thank you very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Na o toguo ũraigua makiuga, nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoretwo naguo wa mwĩrĩ? Rĩu rĩ, niĩ ngoretwo na thĩna tondũ ndanyitirwo nĩ thĩna wa mũmero. Mũmero ũkĩambĩrĩria kũhingana, he hĩndĩ itararagia na kwĩ hĩndĩ itararĩaga. Ngĩthiĩ thibitarĩ na ndathiĩ thibitarĩ ngĩthimwo, ngĩtuĩka no ngomire, ngĩkoma ward 6 kĩrĩa December 1st December 2021. Ngĩtiga mwana ũyũ wakwa ena mĩeri 5 nyũmba, ngĩthiĩ thibitarĩ. No ndathiĩ thibitarĩ ngĩkora handũ hathondekwo thĩna ũthire nĩ kuongerereka ũrongerereka. No nĩ ngereire ruo rũnene na ruo rũingĩ tondũ nĩ thiĩte nginya Kenyatta thibitarĩ na ngathondekwo. Na mũico ndĩrarĩkĩrĩirie na gũingĩra theatre, surgical theatre, gwĩkĩrwo nyamũ ĩtagwo gastrostomy tube ya kũrĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩramerũkaga. No nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno tondũ ũndũ ũcio Ngai thutha wa kũhoya mũno na gwĩtĩkĩra gũikara advice-inĩ ya ndagĩtarĩ na kũigua mataro ma ndagĩtarĩ, ũrakinyire handũ ũrathira. No na wathira ũrandigire mwĩrĩ wakwa ũtarĩ na hinya tondũ nĩ ndaikara almost karanja mwaka na mĩeri 2 gũkũ nyũmba ngĩthiaga ũguo na njĩra andũ nĩ maranyona ngĩthiĩ, no gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra njaragia atĩa kana njugaga tondũ ndiraria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩkĩ nyendete kũrĩa tondũ ona ndathiĩ kwa mũndũ nĩ ndathiaga kwa mũtumia ta ũrĩa tũgaikara thĩ, akanjĩra maũndũ no nĩ ndĩramaigua no ndingĩmwarĩria na aka-understand nĩ kũrwara. Rĩu rĩ, njũkire gũkũ nĩ tondũ ona niĩ nĩ njũrirwo ũtukũ ndĩ toro. Na ndoro nĩ toro ndaigua nĩ ngwenda gũka gũcera gũkũ tondũ mũnene wanyu nĩ anjĩkĩire mbica cianyu na anjĩkĩria mbica ngĩona nĩ ta mĩeri ta 100 ona mĩthiru na ngoretwo ndĩ very busy na tũrarũgamĩtie mawĩra marĩa tũrakorwo tũkĩruta.
no tuko ndaigua mwathani akinjiguithia ni ngwenda guka guku ni ukoretwo ukihoya na ukurikana muno alikinya gukuhoera ni urahoyagira urera mwathani murahete ginya andu wira ni ndiroka ni maroi na witu wa Jesus wino na ndio yahatite kwa bataire gukorwe guku tondu ni ndoka ndero no wanjage ni ndiramuhurire ni Joy Bishop Mwai Edward Mwai I know you are my good friend twina andu aku hana ni Joy ni ukurugama nani to be sincere ni kenjari uhoro wa ni onani ndienda guka guku na ndarega guka guku ni tondu ndina maundu maingi muno twitwo tugiaka nyumba nyingi muno rita riri na ni mwe nginya imwe ni ikwamite na ni mwe nginya twina uhiki twinaguo koguo ndienda kwamba burden na ndora matwirorage na partners aitu no utuku nini njagirwo ni toro na ndagwo ni toro why ndaigua mwathani akiringiriria ngoro yakwa ni batie guka guku tumbe ni nyu maratumanire hoerwo murahoyagira ro muthenya manite muno akori kuririkana ni getha athimo ni Ngai muragweta nginya maritwa ikaranja mundu ucio ni oke ndai maigua ni nguka muraiguire atia na ongero ni muthuri wa itora ndirahanire ta mundu watukanirwo ndeugaga haleluya itarathira na ameni itararika ni kurigwo kai Ngai anyendete na wendo wa magania yani ndeiguire ndakena pio gukena kuria gwitagwo gukena kwa pio nyumba yanyu yagwire ri niure nikoretwo na thina ikoretwo yatukite ona turi o thiini no tugakiririria riu muthenya umwe ni twiriko na ciana ciakwa tukiruga twaiguire kindu kiagwa rimwe mbu ni ngiuria mwana uria mukuru atiriri hi mundu ucio wandekeria nguri karekia ngwathie ku akiuma mwana akiuma na tawa kinjira mamu ruga ni nguiragwa na ni nyumba iragwa ngimuria te nyumba ngiuma ngikora hi nyumba ni atukarwera rumwe na ni yagwa riu ngirigwo gwika atia no ni hari mutumia murata wakwa na ndiramenya hari ari ona kono unjitikirie no nyanuke haha ndimwite tondu ni murata piu ni murata piu mwite nikia mwite ta mwite wangoge emathiko ndoke wana gikeno nikia kene na wana mwago andu moka na moka ya mwako so gaire riu ri thengi ni tondu oguo mukoretwo nyumba ikigwa toguo igwa mwiroreri andu aya ni manjikirie mbica ciao na toguo muraiga ni ngoretwo ni mui kuria tukoretwo tugithie very busy and here and there no tondu ihinda ria Ngai ni rio riega ni rikinyite na ni nyito ni githagathaga utuku mugima na kumoro hwai na ngwiciria ni tondu wa mahoya maria makoretwo makihoya na ngwiciria ungikora mwathani akinduma ni haririe kumuhe nyumba njeru tondu uguo niguo mwathani anduma niguikaga andu aria kuri andu makurio na tondu ni akindumite ni nyude ukimuhe nyumba njeru na ni njui ni kuhutia andu aria mutwiriragira Ngai ni kumuhutia in one way or the other ni ngayagira mukahe mabati inyuĩ hoyaga murugame nani inyuĩ hoyaga mugatiga maundu manyu tu mukahe mabati mukahe ndu ringi ciothe ndimucokagiria Ngai ngatho muiga ingigeria uria ingihota kugeria ni ta ngugo wa Karanja na andu matururagira na ndeithitio ni Ngai ingigeria ri ndigirire tu ni mwagia kanyumba kukungi no muhote gwitindika okahora atitindike okahora tulime to ni mugukirima mungenda nyumba ya rumu cigana ino ni ya rumu cigana ino ina bedroom cigana ina bedroom imwe iyo mungiakira mungende koro ya bedroom cigana igere no to ni waigua ni no ongerere ngei aya magienda nyumba ya bedroom igire magena sitting room na magena bedroom nigetha makigie na mucii mwega na Ngai ni kumurathima na Ngai ni amwendete wa mbere kwenda kumwira ku Ngai amurutite na ku amukinyirite ni tondu ni amwendete na mundu Ngai ni amugeragiria thabarire yothe amugeragiria nigetha athie akamutue na akamuthondeke
na tondu ndaigua Joshua ni arahonokire na aretikira mwathani mundu gwitwo Joshua Ngai niwe ucenjagiria andu miturire na Ngai niwe wohoraga andu aria wona mohetwo ni Ngai umohoraga na riu wina mweke ungi Ngai egukunengera wakota kurera family yaku na urere mutumia waku na urere ciana ciaku wega na mote gwika maundu mane tondu Ngai ni ekumuhotithia na ni mukota gwika maundu macio mangi mothe na njira njega otoguo rakigua family no mena marabatara uteithio na marabatara uteithio wa nyumba ino nyumba yao already ni igwite mwena uri ungi nitukuonio na mbica ni rikitie kugwa marabatara oro mucii mangiota guikara na riu nyumba iyo riu tutigwaka haha tugwaka haha niguo tugiaka nyumba iyo tumiake haha tuthondeke kia haha uguo twathondeka kia tumiake irorete na kuria nigetha at least riu naku gukorwo ni naku thutha nyumba yanyu na mugie na nja na mugie na kiria haha uguo tuthondeke haha no wetekani no horo ucio mugunda ni ugairwo haha na hane gairo okay atina kihingo okay no wendie aha sadingedia okay thank you tufange haha uguo nigetha family no tike ya gukorwo igikara wega and that is our work and that's our responsibility otogu wakorwo kiigwa ni makoretwo makihoya Ngai muno makiria ndu mugwenda muthina mbere na kuhoya ni ati Ngai atuhe favor ithe tutiaria ni jua ndra muji nduragira you athia no mwe ada muhe mabati I call you by name yuothe mutuhe mabati mutuhe no mwende korogwo ko ne ga babagio tithambagio we ni urithambagio ndiga gũthambia ngikwenda ko ndiga gũthambia so otara mwikaga ithu twaka nyumba ithu twaka mundu kanyumba roka uguo tukoera mundu na ihiga tucoka tukamakira nyumba ya mabati na tugeka mundu maria mangi mothe na mungienda yako ri tumiake Dithemba kana tugikara muno no ciuka wake ndena kihingo hau thank you very much tugwaigwa they are very ni marabatara guteithio maito tugundaigwa wega Ngai ni ekumuhonia nake muthuri ni mwakigwa kuria makiumite na mena rugendo rwega muno na ngwisi ni kigitumite Ngai atutume thiini wa gikaro giki nigetha tumateithie nigetha magie na mucii mwega ikorwo wi hau Ngai ni guguteithia tuhei mabati tuhei thimiti tuhei mahiga tuhei muthanga tuhei ki indo icio ciothe mwira mutuhea to ni mwira mutuheaga ikarai mugituheaga nigetha andu acio makorwo no turugame riu nigetha waiga itagwo Habakuku bana no wende gucenjia ritwa riu no tuke ha riu turikiririe riu turi ithuothe na tugacokia ngatho munene we ndakirugamite na inywe biu muno ona tutio tungimuheke Ngai amurathime muno tukuhiriria we inywe mwikura mutironeka uyu niwe wa muico uyu kuhiriria good so otogu tuiga inywe ni mwaigwa rugano ru ni muramenyete tanyi umwe o ni mwe ni imite kwa kahika kundu kwiri ukamaitu kahaha ukamaitu kacucu ni wa maitu marie rugamoro hau uguo thank you maitu ni kunyitirira ciana ici anga kugiaga uyu aca ndugitugeithie maitu wega inyuothe thiini wa rĩtwa rĩa Mwathani turiega amarĩtwo nĩ Angelica Wanjiru muthuri ni Mwangi gũkũ nĩkuo mũciĩ ici nĩ ciana ciakwa na nĩ ndĩratũraga na gũkũ gwĩtagwo Gĩkandi kĩa Wanjũgũ nyũmba yakwa nayo ĩkĩgwa na thutha ĩgĩkindĩra ngĩona nyũmba ĩno nĩ ĩkũgwa nĩ ĩkũnguĩra rĩrĩa mbura ĩyo ĩrarĩ nene biũ gĩa kĩmera gĩkĩ kĩu kĩngĩ rĩu ndagĩũka nĩguo ndakĩheirwo nyũmba nĩ mwanake ũyũ wakwa okay thank you mbere arahe njikare ho na kũrĩa ndingĩakĩringĩrĩrie njũragwo nĩ mahiga ma nyũmba koguo mũthee kanyũmba karĩa karĩ kanini nĩ kwatigirwo ikarage kuo rĩma gĩokahora no nĩ agĩũkaga thaira tũrarĩ o nake na rĩu ũguo nĩguo ndokire gũkũ ciana ici ciakwa reke njuge o ũguo maroiga nĩ magereire ũtũũro mũritũ biũ na nĩ tũgeragia gũteithania nao no rĩu harĩa tũkũhota nĩ tũmateithagĩrĩria no nĩ wamenya rĩu nani rĩu ndĩrĩ mũheo wa irio onawe ũrĩa mwagũteithio mũheo wa irio rĩu kĩrĩa rĩu ndona kĩnini rĩu twaga tũgagĩikara ũguo no mwanake ũyũ nĩ erutanagĩria mũno
agagĩtwona thank you tugeithie ka brother tugeithie na thank you ni tondu wa kunyitira your brother na kunyite o mundu Ngai ni amuhea family ni ri mundu umwe ni ona ni wira atari ndakana niki uyu tondu no wakwa riu ucio no waku ndeine gaka koguo araika uhoro wa wira ni ukumwea handu no ni ukinya handu one mundu ucio ni agia nginya amecirie namo ngwiciria ni thina akaurege ni ukumweta kawira handu athi akinya handu igua ringi ni ahuta rimwe akaura kagoti kuruti tonde ukirite you right here ndekurite ndekurite hoi tondu kau igiwa muhe kawira hindi ria rite ri nikona mundu ucio ni arachangamuka okay thank you ni tondu wa kunyitirira family ino na otogwa igua munene ni ageretie muthuri ni ageretie muno tondu urutaga wira uriku iruta mawira maya mafara no thaa ici ni mambite kurugama ni twetagira mathimu uguo so you can imagine onake no mundu wa kibarua na ni ateithia mamu wao ni ateithia uguo na ri akota guteithia no ikumateithia Ngai arokurathima muno na Ngai akuhingurire mirango mingi nigetha maundu mothe waneka magucokerere thutha makurathime na magucokerere na kirathimo kinai maitu ni wega muno tondu andu aya kuringana na uguo ndamona aya ni andu angoro huthu aya na ni andu ungingirira wendo wao ni ugutigwo gatagati tondu you can imagine mundu uraima guku agathia kaika magacoka makoya magathi kuruira kuu ahikira na toicio ngikira ni nditu muno so but we riri ni marahota kuiguithania na makahota guikarania ngwiciria kiu no kirathimo kinene muno no njira imwe ya gutwira atiri wendo nduri mihaka wendo ni wohanagira wendo ni ndukuaga uyu iga atiri ati uyu ndangihota guikara atari na uyu niguo iga ati acoka iga atiri tiga ni uyu angiakuire tene niguo yaka ni ndeto ciakwa ndiraheana niguo so ucio niguo Ngai tondu riri wendo nduroragwo na mbeca na wendo nduruka andu aya ningi ni waigua makoretwo makinyitana mahore nigetha njuke ni na ni uguo ndaiga ni kumaira ni ngiikite muno ngiciria uhoro wa andu aya na ni ndimoi ndatungana nao no muthi ni urita riakwa ria mbere gutungana nao no he undu mwe Ngai anjiriire ati kundu kuria ngakinyithia maguru ni agakurathima na riu aya o uguo wona ndakinya guku aya thutha wa thiku cigano ni megukorwo mena nyumba yao njega nyumba ya rumu 3 yamba yoetwo na mahiga na maikare mucii mwega tondu uguo niguo Ngai egwika andu itu ni moretekania andu ni tubatie kumateithiriria kindu kimwe ingietikira ni ngwenda tunyitanire turi ithuothe tondu wa mbere ni ndikondi na siasa na gutire giti nyendaga no wega wa Ngai tu twendaga wonekane gatagati-ini ka andu aria angi o toguo waigua ni makoretwo makihoya ni guka guku ni njira imwe tu ya kuhingia mahoya maria makoretwo makihoya na no njira imwe ya ukwira ati Ngai ni acokagia mahoya aiko no matumane handu ati hoerwo munene na njuke iyo no njira imwe ya gutwira ati Ngai ungimuhoya tania na njira hena andu moigane makamwakira uguo kuri angorire ni anjira uguo ndingigio hingi na ndacokeria ngatho muno tondu muciari uyu aheirwo muiritu uyu ni kira wake ri ndamumenie tondu ni murwaru no mamwita no amwiraga wahikirie kionjo no undu ucio kaga kugore thini wa ngoro-ini yake so ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu iguru ria Wamboni amboka horie maitu Wamboni ni thiokoere hare thioe ndukahorie thioe mam Wamboni ni karanitie nake kahinda kanene tondu gwi kahinda marari na kaundu atari kega ka ndutu hindi ndari gwa community ndari yagwo ni ndutu uyu by the way nyumba ni ciande ngaena ciande woi ni ndahuranire na ndutu ona ndio ingiuga atia nginya ndutu icio igithira nginya ngunguni ni ciathirire ni njui uguo koguo Wamboni ni ndiramuceragira maita maingi riu ni arakinyirio ni kahinda ya jati uyu wa Nyambura ni ndirakirwo aiga ni arakirwo nu nu ragwakagira akikira atiriri twaheanaga hinya na ukimuhe muti na agiatura mbao ikiendio ni uyu no ni kuhuta no mabatai maitumire ndie koguo Wamboni ni ahinyiririe muno na ni maikanaga ngioga na muthuri wake ona muthuri wake ndimwendete tondu Wamboni oigua ni athire na gwa kahika agathi na uku no ndamuteaga ona ngindaigua haro koguo ri no ngatho ngi ni tukumuteithiriria ngwenda twike atiri tunyitanire turi ithuothe munene aiko hena mundu ngituteithia tuthondeke kia giki twambiririe immediately no ngo ni rucio tumobilize andu itura tuke tuthondeke kieya hena muti ungi ahetwo taturitwo mbao
Kayo yothe nĩ yatũrirwo. Reke ndĩmwarĩrĩrie hau. Kanitha ũrĩa athiaga kanitha wa Buru. Rĩrĩa gwokire kanitha ĩngĩ haha kĩanda hau kambĩrĩ. Wamboni akiuma kanitha ũrĩa. Agĩũka ũyũ ndiramenya wĩtagwo ndũĩ wĩ haha kĩanda. Winners. Winners. Rĩu kũrĩa kanitha ĩrĩa arĩ nyanetwo mĩtĩ. Rĩu rĩrĩa aumire kanitha ĩrĩa arĩ nĩ magũkĩmuonera kũ. Gĩciga mĩtĩ acio nĩ kanjire rĩu kaũndũ kau. Nĩ ahetwo mĩtĩ nĩ andũ a kanitha rĩu icio wa Buru. No akiuma rĩ, ona nĩ makiuma no. Okay. Na ti kuo arakĩhotha. Ona ni no ugia gĩteithio kuo arahotha kana atĩa? Wa kũgũra. Wĩna wa kwendia? Tingiaga ya kwendia tondũ na hau njĩrĩ. Ena mĩtĩ ĩho. No marendia thano mu. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Twambĩrĩria wĩra rĩ, Ngai nĩ egũtũtũmanĩra. Mũnene ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrie kuoya responsibility ya andũ aya na atũraga ahũragĩra thimũ andirikanagia na rĩmwe ngacigino na ngaga kũmũcokeria thimũ tondũ ndiramenya ona niĩ harĩa njikarĩte but ndwanongire nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Nĩmenyaga wĩ busy. But because ya gũkorwo atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ũtegũkua ngoro nĩkĩo twĩ haha. Ũyũ na mĩaka igana? Arorete mĩaka 4. Agathiĩ thukuru rĩ? Agakinyia mĩaka 4 mweri wa Julai, mweri 30. Gũkũ ciana itithiaga thukuru itakinyĩtie mĩaka 4, koguo ũyũ handũ harĩa hagĩrĩire. Tondũ gũkũ gũtikoragwo na playground, tondũ Blessing wakwa ena mĩaka 3 na rĩu e thukuru atĩ nĩ arathiĩ gũthaka. No wega ũyũ nĩ ũkinya mĩaka na agĩthiĩ thukuru na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kũgacĩra. Thank you. Nĩ tũkwenda kũnyitanĩra na andũ a itũra, angĩkorwo wĩ hau no ũtũhe ibati rĩmwe, no ũtũhe mũthanga, no ũtũhe mahiga, no ũtũhe indo ingĩ ciothe. Namba citũ cia thimũ cikoragwo ci hau 0794308645 na hena ingĩ hau ya 0707. Tĩkĩrai gũthiĩ na mbere tũhe indo icio ciothe nĩgetha andũ aya thutha wa kahinda gatarĩ kũnene magĩe na mũciĩ wao na maikare mũciĩ wao na tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aya. Koguo angĩkorwo hau Ngai nĩ akũrathimĩte no igue no wende gũpartner na ithuĩ, you can be a blessing to us. Tũgĩcenjeria andũ aya mĩtũrĩre nĩgetha mahoya mamwe macokete ma kũhoya Ngai matuĩke ma gũkinyanĩra na matuĩke ma kũgacĩra nĩgetha mũciĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgĩa na mũciĩ mwerũ. Tũtiraria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ, tũraria ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria rũciũ kwambĩrĩria rũciũ nĩgetha andũ aya magĩe na mũciĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mũnene no tuone andũ a gũtwenjera kĩeha haha? So rũciũ gĩtinde gĩkĩenjwo nĩgetha nyũmba ĩno tũmĩambĩrĩrie. Today is on Wednesday, tomorrow is Thursday, we can start it on Friday kana Saturday. Hĩndĩ ya mabundi mekuoneka na nĩ tũgũcokia ngatho. Andũ a itũra hena mũndũ wĩna kaũndũ tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ hakwa nĩndĩrutĩra komwe wa thimiti. Good. No nĩ ambĩrĩria nĩ sawa sawa. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho. Mutumia wanga nĩ mũrata wa ũyũ. Nĩ ũrĩ ũkaga mũrugĩre mabundi nake? Good. Ngwenda kwaria ũhoro wa Bwana Chief. Ũyũ headman ũyũ nĩ andũteithĩtie. Rĩrĩa arahũrire thimũ anjire njuke gũkũ. Njĩre madam ũyũ na mũthuri ndakaume gũkũ rũciũ kĩroko. Thainya na ndu maukome handu hariku. Niĩ rĩrĩa ndakinyĩrie ũyũ report ndirakora mũthee gũkũ. Ndiramũria mũthee rĩ na nĩ aratuĩka no nginya akorwe gũkũ rĩ. Eku. Mena gũkũ. Ũranjĩrĩ meko me maragi. Mararĩ. Arauga no ahũrire thimũ nĩgetha akorwo kũndũ kũrĩkũ. Niĩ ndamũkinyĩria report aroire moko igũrũ arauga ngemi aranjĩra wanjagĩrwo thimũ. Maũndũ marĩa araria nginya auga ndamwĩra niĩ ndiwendi gwĩtĩkagia no njĩtĩkĩrie headman tondũ we nĩwe wanjĩra oke. Rĩu okorwo nĩ agoka gũkũ hĩndĩ nĩguo twarĩrie ũhoro ũrĩkũ tondũ ndĩramenya kũmũkora gũkũ. Rĩrĩa ndĩuga ndarĩ gũkũ ndinakena tondũ ndĩramenya mũtumia kaingĩ ndakĩaga gũkũ. Thank you. Ngwĩciria korwo hatirĩ na mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ we can finish. Hena mũndũ wĩna ũndũ? No kũhoya tũkũhoya. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkwenda gũtĩĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ maũndũ mothe mahanĩka nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku. Family no Mwathani ithe witũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhoya na ĩgagũthitha mũno atĩ nĩ ũgũkoreka niĩ nginyithie magũrũ gũkũ tondũ mena mwĩhoko mũnene nawe atĩ Ngai nĩ ũkũmekĩra maũndũ ma kũgegania. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Mwathani tondũ ũrĩa ũkoretwo mekĩte wega ona gatagatĩ ya maũndũ marĩa mothe magereire nĩ ũkoretwo mamenyereire, nĩ ũmekĩte wega, nĩ ũmaririkanĩte, nĩ ũmarathimĩte. Nĩ twatĩĩa na twagoca rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ ũguo mekĩte wega. Nĩ twakwambararia mũno na nĩ twagũtĩĩa na twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku itheru tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa mothe ũbangĩte gwĩkĩra family ĩno nĩ ũkũmekĩra tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani waigire kũrĩa ngakinyithia magũrũ nĩ ũgakũrathima
na nĩ ũkareka wega waku wonekane thĩinĩ wao. Nĩ ngwenda gũgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ nĩ twakinyithia magũrũ maitũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, wĩtĩkĩre tu Mwathani kũmoya ũmatware kũrĩa wendaga, ũmohore kwĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo mamohaga, ũmagitĩre na ũmamenyerere, na wega waku Mwathani ũtuĩke wa kuonekana. Ũtũhe rũtha wa kũmakĩra nĩgetha wega waku Ngai ũtuĩke wa kuonekana. Ũrathime andũ aya manyumaga thutha, aya manũmagĩrĩra, aya maheanaga indo ciao, nĩgetha Mwathani mawĩra maku na ministry ĩno ya kũgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani ĩkinyanĩre. Ngai ũromeka wega, ũromarathima, ũromeka wega Mwathani, na ũreke wega waku Mwathani ũtuĩke gũkorwo ũgĩkinyanĩra gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ tũgũbatara mabati, nĩ tũgũbatara thimiti, nĩ tũgũbatara ona mahiga, nĩ tũgũbatara ona mĩrango, ona mbaũ na indo iria ingĩ ciothe cirabatarĩkana, nĩgetha kĩoneki na mahoya ma baba ĩno matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩ ngwenda gũkwĩhoka na tũkwenda kũnyitana ithuĩ twĩna andũ a itũũra, tũkwĩhoke we ũheanaga indo. Kwĩna arĩa ũkũhutia na arĩa ũkwarĩria ithuĩ tũtimoĩ, no nĩ tũĩ Ngai atĩ nĩ tũkarĩkia mwaka ũyũ na tuge wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Mwathani ũromarathima na ũmeke wega, makinyĩrĩrie wega waku na ũtugi waku, ũreke tha ciaku Mwathani ciathane rĩu Ngai nginya tene na tene. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũtwane hamwe na ithuĩ, na twarĩkĩrĩria Mwathani nĩ tũkagera igongona rĩmwe rĩa gũkwĩra nĩ wega, tondũ nĩ tũkamenya we nĩ watwĩkĩra ũguo. Ũhutie andũ aya maratwĩrorera Mwathani, arĩa ũkũhutia matũhe indo, no tũgũtĩra tũgoce rĩtwa rĩaku, na we no family ũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Wĩre ũtwambĩrĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũwĩingĩrĩre tu, tondũ ũyũ nĩ ũteithie, tondũ we wĩ mwĩhokeku. Na Mwathani tũngĩgeka ũguo no tũkambaria moko maitũ na igũrũ tuge we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũgĩtũrathime na ũtwĩke wega, ũrathime family ĩno, na Mwathani ũmakinyũkithie makinya marĩa wendaga kũmakinyũkithia, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ wa mũrigo Jesũ Kristo twahoya tũkiugaga Mwathani ũtũigue, agũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Muoyo Mũtheru. Thank you very much. Tũgũtũiga nĩ njũĩ nĩ tũkuonia nyũmba ĩno, nĩ tũgwĩkĩrĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩona nyũmba ĩno maraikara, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo mema. Gũkũ nĩ mũrĩ gĩtĩ gĩa sofa set? Gũtirĩ, ona ici nĩ cia kũhoya. Ici nĩ cia kũhoya, mũikaragĩra kũ? Twĩna kamwe ka mbaũ. Okay, nĩ sawa sawa. Wa kerĩ no magũrire mbeca. Okay. Moke mworote mũtĩ ũrĩa mũkwenda. Ĩkuo mĩtĩ. Thank you. Kwĩna mũndũ wĩna mũtĩ ũngĩ haha? Wĩna guo? Mĩtĩ yakwa nĩ mĩraihu. Okay, nĩ tũkuona. Ũguo mũtĩ. Fundi oka. Okeuge ngwenda ũyũ. Nĩ sawa. Gũteithia na hurubaro na gĩciko na theci. Ĩni. No wĩna kĩndũ kĩngĩ? Kako kũgĩ twĩbange. We ũgĩbanga na kĩ? Ngai no aroka. Indo twa wĩra twĩho gũkũ mũciĩ. No mangĩbatara moka mwakĩra mabatara. Nĩ hose pipe, wheelbarrow. Kwĩna icembe. Na mũkũrũ eho wa kũruga. Ĩno nĩ kĩ? Nĩ katĩini wĩkĩrĩte? Okay, ta hingũra. Mũingagĩra tarĩ karungu bĩ. Gũkũ nginya maĩ hĩndĩ ĩno kũraurĩte tũrathambagĩra gũkũ Karanja. Maĩ maraingĩrĩte gũkũ nyũmba? Ĩrahanaga kĩrĩa? Ĩrahanaga iria. Ĩrahanaga kaindia nĩ ũcio. Nũ ũkomaga haha ũguo? Nĩ tũirĩtu. Okay. Tũirĩtu twakwa. Kaĩ gĩtanda gĩkĩ kĩrakĩgwa gĩkĩ? Itanda gũkũ ona gũtirĩ. Itanda. Ngai ũtũnyitĩrĩire nĩ ũndũ wa tha. Mabati marĩa nĩgetha mũthinge harĩa maroimire kũ? Mararĩ makariko karagwĩte harĩa. Okay. Na no mageragia magĩkomaga wega. No kwendeke gwa gotuku. Wega nĩ kĩa gotuku gũkomathondekaga. Gĩtanda gĩkagwo ũtukũ? Gaka kũmathondekera. Gĩtanda gĩka ũkaigua magambĩte purupwa. Nĩ kĩga kũmathondekera. He hĩndĩ mekũgwa na gĩtanda gĩkĩ ũtukũ? Mwarĩ ũgacoka thĩ. Okay, thank you. Tũteithĩrĩrie andũ aya nĩgetha magĩe na gũtirĩ mũndũ ikaraga thĩ akahoya thĩna. Nĩ ona ta mwĩkĩte wiring, thitima ciimĩte kũ? Wow. Wĩkĩte wiring warutĩte kũ mbeca? No twĩbarũa? Okay. Rĩu ũkaunyonia gatawa gakuona. Tondũ gatawa karĩa hũthagĩra haha rĩ nĩ kanini mũno na nĩ kahoraga. Teka. Ndagũrĩirwo nĩ mwana ũcio wĩ form 4. Arutĩte kũ mbeca?
guthukuma kuthi cibarua na rä mwene å gå kora nä kagä ire mwaki å rä wä gatagatä kä rugaga kang'amba rä u harä a må komaga atä hena å theri å rä a wothe no mathä na tå ikare taitoko kana hau mathä na marä a megå kå nä maingä na mwä very smart å rä wanyu ra wä må thaka kå rä a må komaga atä a rä u kå rä a å hana å guo komaga å guo na mathä na å gä ka atä ä hä ndä ä a kwä na mbura nä ingagä ra aca rä u wä toro å koragwo å kä ona mbura å rä a ĩroira ndionaga mbura na ĩkoragwo ĩgĩte nĩ bati ĩrĩa ĩ nĩ sawa ona inyuĩ kaĩ gĩkĩ kondoro karĩ kĩnene gũkĩra ũrĩrĩ ũyũ toka mũnene wone haha gĩkĩ gĩtanda gĩkĩ ona kĩrĩ gĩa 2 feet come and see mũnene haha ũguo kuma mũkomaga atĩ haha mũrĩ inyuĩ erĩ gaka nĩ gatu gaka nĩ gatu ciana nacio atĩ ikomaga harĩ ũguo nakĩo nĩkĩo gobaga kĩrĩa nakĩo nĩ sawa Ngai nĩ ekũmũteithĩrĩria nĩkĩo gĩtũmire tũke nĩgetha amũteithie tondũ rĩu njũrie atĩrĩrĩ ĩ nakuo gwĩthambĩra mwĩthambagĩra kũ twĩthambagĩra gũkũ nyũmba kana rĩngĩ tũgathiĩ riko tondũ rĩu wona rĩu tiga kũria ũhoro wa gwĩthambĩra tondũ rĩmwe ningĩ nginya mahuti mũgwĩthambĩra gũkũ mbembe-inĩ amba ũria ũhoro wa kĩoro tondũ hĩndĩ ndĩraharũkĩte kĩoro nĩ kũrutwo ndĩrarutirwo tũkaga kuonia kĩoro kwanja ũkaja thika kuonia Johana we ũka sino haha nĩho ũkũigua mũrori haha nĩho ũkũigua nĩ haha nĩ hamomokire na mabati ma riko rĩramomo nĩgetha makĩhingwo haha ũguo nyũmba ĩyo rĩu gũkũ nĩkuo kũmomokete ũguo na Ngai no mwega tũgũkiuga atĩa menya hau ndũkagũthwo gĩkĩ nĩkĩo kĩoro nĩkĩo kĩoro na gĩtirahanaga ũũ ũrakĩona kĩhana kĩrarĩ na marima rĩu nĩgetha gĩthondekwo ũũ nĩ kũhoboka ndĩrahobokete guo nĩ ũragwĩte kĩoro tia kũhingũra tia gũkĩhingũra nĩkĩo ikarĩ we toto usiende gĩthondekwo ũũ rĩu kĩoro kĩhana ũguo gĩthondekwo na gĩti onakĩo tũthiaga ona guoya onakĩo tũthiaga ona guoya tondũ tuonaga ta mbaũ ici ingĩhoboka wĩkore nĩ waingĩra thĩinĩ sawa kĩhinge thank you ũguo toguo waigua let's support this family nĩgetha makĩgĩe na mũciĩ mwega nĩgetha maikare wega no toguo mahoya mao makoretwo makĩhoya Ngai amaigue na mateithie na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũiguĩra tha nĩ tondũ ũguo o rĩtwa nĩ tũtũmire gũkũ rĩ nĩ ekũmũiguĩra tha tũhe ibati rĩmwe tũhe indo icio ciothe na Ngai nĩ ekũmũrathima tũthiĩ na hau ũguo Kugutegera ngatho ici ngũhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ ĩriũrũĩte ũkahotana nĩguo ko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamio waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Ngai amũrathime amen arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũru Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe nĩwamaheaga gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwamaheaga akamahe nyũmba kamarathimĩra wĩra marutaga makona maciaro na magatherema arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ nĩ ũru Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe thank you very much asante thank you